Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana njitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nirakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana tukirikiriria ibuku ria Jona, ibuku riria tukoretwo tukiruta mweri uyu wothe. Ni tuonete uria Ngai acokagiriria ciana ciake ona riria mehia, tondu Jona ni kuremera aremeire Ngai handu ha guthie Nineve kuria atumitwo ni Ngai agithie Tarishishi, no Ngai akirehe kihukanio kinene muno na agikihuthira gucokereria Jona. No riria Jona ahunjirie andu a Nineve na akiona uria Ngai amaiguira tha na ni atuika wa kumahonokia, akiriganirwo ni tha iria amukirite kuma kuri Ngai, akiona wihia wa andu a Nineve ta wi munene gukira wake na akirakara ni undu wa Ngai kumaiguira tha. Ni maita maigana turakaraga tuona andu aria angi makirathimwo na tureciragia ithuĩ nĩthuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukiamukira irathimo icio, kana tukiona ta turiega gukira andu aria angi. Wihia waku ukaũnyihanyihia no ugatuika wa kũnenehia wihia wa andu aria angi. Na ngwĩciria nĩkĩo Jesũ eraga andu akamera ati tiga kurora muti uria wi ritho kana kahuti karia ke ritho ria mundu ungi, ukariganirwo ni mugogo uria wi ritho riaku. Tondu maita maingi turora waganu andu aria angi ta Jona, akarora waganu andu a Nineve akona wi munene muno akahuthiriria waganu wake. Okorwo ni kuri urutani tukoretwo tukirora wiki iyo yothe, ni uria twagĩrĩirwo gũkorwo tukirora maundu na njira nene. Tutige kurora maundu no cekehu kana tukirora maundu o haria turi. Jona ndaigana kuona wihia wake, onire wihia wa andu a Nineve, akirakarira Ngai, na to kurakarira arakarire Ngai akinyira handu akigwa ni ngwiruta moyo. Ni haria nginyite ndirenda gukua, ni ngwiruta moyo uyu Ngai ndiramu understand uria kaga maundu make, ni atakaritie ona ndirenda horo wake urona bidi kwenda kana horo wa Ngai uyu ni thi kwenda. Na gikinya handu akigwa no ende gukua, no ndoire mukanda akiita. Nikio tuonire atiriri riria wakinya handu na no igwa tawa ndogio ni muturire uyu wahirwo ni Ngai uria Jona hetwo tungata o na firu na Ngai ni akuhete muturire, na no akinya andu igwa ta wa kunogia. Hihi ni undu uria urokirirwo ni andu, bara iria urarua kana maundu uria urahitukira, my brother my sister, oya muturire ucio utware kuri Ngai na wire Ngai uria uraigwa. Mwathani haria ndiraigwa unginyitie, ndaigwa ni unginyite muico, ni ndirenda kuma muoyo, ni ndirenda horo waku ringi. Uguo niguo Jona ekire, na Ngai ndaigana kuraga Jona othora aitaigana kuraga Elijah. Elijah ni athiete kuri Ngai akama ni ndirenda unjurage, ndirenda horo utungata ringi, ni ndakinya muico wakwa. No Ngai ndoragire Elijah, amuheire kamugati akiria, amuheire ranji akiria, na agituika wa kumererio. Nake Johana akuririo rugu ru rukihumbira mutwe wake rukemiuha kiruru, na maandiko makaiga Jona agikena muno. Ngai ni atuheaga temporary relief riria turahitukira maundu maritu. Ngai ni atuheaga kiruru kia muturire, no maita maingi na ithuĩ twendaga gikiruru giki giture. Ngai ni akuhe mundu nuona ni ucio ni agukiria gikiro kimwe kinya kiria kingi. Ngai ni akuhe mbeca wi urecirwo wa uingi, nduramenya ati ni Ngai uragukiria from one level to another. Wi ureciria ni destiny. Noguo niguo Jona eciririe, na unfortunately agituika wa kurirwo ni tha cia Ngai, tondu ningi ni arakarire muno ni undu uria Ngai ekire. Riria Ngai atumire kagunyu gakiria rungu ruria, na ni kuri igunyu Ngai aritumaga thiini wa miture ikariaga miungu itu ikeheria kiruru kiria tura enjoy, kiruru kia wira, kiruru kia biashara, kiruru kia relationship na maundu ngurani ngira kura kiruru kinya kiogima wa mwiri. Ni kuri wo mucokaga gacieheria. No tu ni kumenya ati Ngai wa kiruru nowe Ngai wa tugunyu tutu tugathie kuri we na tukamwihoka na tukamenya ndekaga maundu nigetha atuherithie. We aroraga mbica iria nene, ndaroraga o haria turi. Na riria Jona arakarire ningi akigwa ta kuyuraga ringi agithie kuri Ngai akimwira ndiraigwa kuyuraga. Ngai akimutariria akimwira Jona ko tangirora maundu na njira iria nene.
uyo reciria horo wa kiru kiria ukuheagwo ni rungu ruu na ni rungu rumwe ndreciria horo wa ciana 120 aria meguku Nineve na mahiu maria meguku maria urenda nie nyunuhe wi uraroro o handu hamwe ndirarora makiria ya 120 ni hatueciragia uhoro waku ndwiciragia uhoro wa andu aria angi ndwiciragia Ngai agicerera ng'ania wiciragia tu nowe uracererwo Ngai oka nowe wiciragia niwe woka kuonwo ndureciria mundu ungi ungionwo mucemanio-ini ureciria nowe ungigwetwo ndurona mundu ungi ungigwetwo niki uroraga muturire na njira yaku we mwene ukaga kurora muturire na njira iria nene andiko matwiraga ibuku ria Aroma 8 mũraini wa 28 ati ningi nitui ati hari andu aria mendete Ngai o aria metitwo niwe kuringana na uria athugundite ri maundu mothe mateithanagia hamwe mamarehere kirathimo maundu mothe makoro mari mega no makoro matari mega no makoro mari no ritu no makoro matari no ritu no mothe my brother my sister kana Nineve nimerira kana matinerira kana rungu rwario ni kigunyo kana rutinerio ni kigunyo kana ni wahia mutwe muno kana maundu ni mathuka maundu mothe niguo kiugo kia Ngai kiratwira marutinagia ira kwa wega kuri andu aria mendete Ngai. Ngai akurathime reke tuhoya nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na waturirikania oro ringi ati maundu mothe marutirania wira kwa wega ni undu witu tondu ni tukwendete niwe waheire Jona rungu na niwe watumire kigunyo gikiria rungu ruu niwe waheire Jona na niwe waheire andu a Nineve tuteithie tutige kurora maundu na njira ngunderu no turage maundu na mbica iria nene tumenyage ati ni ureka maundu manene matwigie na maundu maria uratwikira ri ni meko affect andu aria angi ni twagutia na twagucokeria ngatho ni undu wa gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Dina ngatho ni undu waria ukoro turi hamwe na ni tuguthoma kuria Jona kumanira twambiriirie ni twarikia na dina Ngai ni akwaririe Ngai akorathime agutuge na akorathime na asante sana ni undu wa time yako rathimo ni Ngai. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie nama utari na nganja ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.